Nĩ ngatho studio. Ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Kipleft, Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na aikari a gĩcigo mbunge kĩa Moro ũhoro-inĩ wĩgiĩ bũrũri. Na mũthenya wa ũmũthĩ, President William Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩarĩria mbunge cierĩ, mbunge ya Senate oro ũndũ ũmwe na mbunge ya gĩbũrũri, mathaa-inĩ ma mĩaraho. Nĩ nginya tũgũkĩaranĩria na mũingĩ. Hihi kuhĩrĩria tu ũkorwo ũgĩtwĩra marĩtwa maku, maũndũ marĩa ũtanyĩte President akorwo akĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rũgama tu haha. Ah, nĩ wega mũno. Niĩ njĩtagwo Njenga Matendo, na mũthenya wa ũmũthĩ President nĩ ekwarĩria bũrũri, na maũndũ marĩa niĩ ingĩenda President arĩrĩrie, hihi ongorwo ndarĩ amarĩrĩria, ũndũ wa mbere ingĩenda President arĩrĩrie ũndũ wĩtagwo social health insurance, nyamũ ĩno mareta SHA kana SHIF, tondũ harĩ niĩ nĩ njũĩ atĩ mũbango ũcio ti mwega. Mũbango ũcio nĩ wekirwo na ihenya mũno, ona ongorwo nĩ warĩ mwega, wananchi nĩ mahithũkĩirwo, na nĩkĩo kĩratũma niĩ tani hakwa ndĩcirie kana ndĩkue mũbango ũcio ndwarĩ wa gũteithia mwananchi. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ ũndũ wĩgiĩ CBC. Ũhoro ũyũ wa gĩthomo gĩa CBC nĩ wateng'eririo mũno na nĩ ũhinyĩrĩirie wananchi, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa wĩna mwana nĩ ta aragũra kila kĩndũ, especially mabuku. Mwana arathiĩ na mabuku na ibuku tamu ĩmwe, tamu ĩyo ĩngĩ mwana akendwo kĩndũ kĩngĩ. Mũbango ũcio ti mwega. Mbere niĩ ndĩ njĩtagwo kansora wa Nyũike wa Moro wa gũkũ tene, na gũkũ Moro nĩ kũrĩa haha tũrũgamĩte nĩ harĩa President atũ atũheire mwĩhoko mũnene mũno na thirikari ĩyo, na niĩ ndarĩ ũmwe ũrĩa wahenirio nĩ President ũyũ, na nĩ ndamũheire kura, na ndamũhe kura ndarĩ na mwĩhoko mũnene mũno na thirikari ĩno. No nĩ hakinyĩte handũ hagatuĩka atĩ thirikari ĩno marĩa ĩrauga mena cama mũno, no marĩa ĩreka nĩ marĩa me thumu mũno na mwananchi wa Kenya. Rĩu ndĩrenda kwĩra President ũyũ atĩrĩrĩ, akĩ address maũndũ ma bũrũri ũyũ, aririkane mwananchi. Toguo arauga SHI kana SHA ĩno yake, kwĩna mwananchi ũrathumbũka mũno, kwĩna mĩrimũ ta ya diabetes ĩrathumbũra andũ. Andũ matũraga methecaga cindano nginya nda, nginya kũndũ mĩĩrĩ yothe, na arauga atĩ tũgathondekwo Januari. Rĩu niĩ ndirenda maũndũ, nĩ ndĩraigua mahinyĩrĩirie mũno mũno mũno, tondũ tũratinda harambĩ harĩa na haha, tondũ wa mbere thibitarĩ ĩno, wa mbere thibitarĩ ĩno county, mbeca cia county nĩ ithũkĩte, nĩ tondũ gũtirĩ mbeca cia county irakinya gũkũ. Aha marĩtwa njĩtagwo Sospita Nguru. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, na nĩ twetereire mũno President ũrĩa ekũ-address bũrũri ũyũ mũthenya ũyũ ahetwo, kana mũthenya ũyũ mũndũ wothe mũnyinyi na mũnene athikĩrĩirie ũrĩa President ekuga. Ũndũ wa mbere, nĩ erĩire Gen Z kana nĩ erĩire youth ũhoro wa gũkorwo nĩ ekũmaruta CRB, tondũ nĩ makomeirwo nĩ marũni, na nginya ũmũthĩ ũyũ arĩa augĩte nĩ ekũmateithia young people othe me CRB, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkua mbeca, ona marũni marĩa merĩtwo nĩ mekwehererio matiehereirio. Koguo andũ anyinyi mena thĩna mũno ona wa gũkomba mbeca handũ hothe, ona atumia arĩa makoragwo a thoko onao maikarĩirwo mũno nĩ CRB ũũ atĩ matingĩhota gũkua mbeca. Na nĩaiguĩte thirikari ĩno atĩ nĩ ya wamamboga na yuthi kana na andũ a boda boda. Ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra. Nĩ mbu marauga ũmũthĩ mationaga toro nĩ kĩeha, ona matimenyaga na kũrĩa mekũrora nĩ ũndũ wa CRB. Thĩinĩ wa percentage ya thirikari ĩno, kuma harĩ 1 nginya 10 rĩ, niĩ no ndĩmaheire 0.5. Nĩkĩ? Tondũ wa mbere rĩ, gũtirĩ barabara irakwo, gũtirĩ mathibitarĩ andũ marathiĩ magateithĩka, andũ no gũkua marakua nĩ mĩrimũ. Wa kerĩ, ciana nĩ cirathiĩ ona mbere, ona ndagĩka-inĩ ĩno ciana nĩ irora, na nĩ ingĩthaitha mũno nginya mũnini wake, mũndũ ũgwĩtwo Kindiki, tondũ nĩ ũramenya o ta ũguo acio angĩ maria mbere atĩ ciana nĩ cikoretwo ikĩũra, airĩtu, anake, ona nginya athuri makora. Matige kũraga ciana cia andũ, tondũ Finance Bill ĩno mamenye nĩ ĩrutĩirwo igongona rĩa thakame, na igongona rĩkũrutwo rĩticokagĩrwo rĩngĩ rĩa kũnina andũ. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ uge wa aikari a mwena wa Kipleft gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ magĩkorwo magĩkĩheana matanya marĩa merĩgĩrĩire thirikari ĩkorwo ĩkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kana president akĩarĩria bũrũri, maũndũ marĩa mangĩenda akorwo akĩhutĩrĩria mũno. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera nĩ ũndũ wa mathaa na mbura ĩrĩa ĩrĩ mwena ũyũ, ĩndĩ kure kana gũkĩe no tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV o ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na kwĩgariũra kuma gũkũ Kipleft Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.